Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio ni kunyitanite ringi thutha wa muini Muigai wa Njoroge gucokeria mwendio wa migunda Kinyua wa Iratu thutha wa Kinyua kuga aini matigane na launch cia nyimbo ciao akiuga ino ni biacara makoragwo nayo ya gwetha mbeca. Miario ria Kinyua aritie wiki hituku last week na Muigai erite Kinyua agikorwo ni arona tagiteithia aini othe ni ambe oyo mwe ateithie akiaria thiini wa igongona rimwe muthenya wa ira mukawa-ini wa Blue Spring igongona ria kunyitirira Njoroge wa keyboard. Oho Muigai ni ugite launch icio ni ngwataniro cia aini ota uria andu angi makoragwo na grupu ciao cia guteithania. Ugite aini mekaga launch mateithanie na manyitanire no ti kuhinyaniriria kono nao ni maciaro ma launching ici. Na mbere ya gwonetie miario ya Muigai o niguo Kenya na huthiria nenda meyumiritie kuruta mawoni mao megie ndereti no matongoirio ni Rish Kamuge akiuga wisdom we support each other as musician through launch no ya kinyita baru yalieno ya Muigai wa Irimwo nake akiuga ukweli huma Kinyua was right ate maneriruo akiuga Kinyua was right agikomithia magongona maya ma launching especially thiini wa sector ya gospel music akiuria inia ya methe kaundu kange mangika kana njira ingi ya gwetha mbeca maroki kathi. Akiuga for the first time I agree with Muigai Kinyua ni endie migunda tuona Kemagi Mwash akiuga Muigai shika hizi salamu Kinyua we endia migunda cia aini ndwihota makisupport media ya Muigai na kuga Kinyua ashugurike na biacara ciake cia wendia wa migunda. Neno nio miario ya Muigai wa Njoroge muini uyu agiakana mwaki wa Blue na gucokeria Kinyua ndeto ici. Kikuyu Daily News subscribe yatahuria mwagita turathika mena mathina ndukanarikia taini amwe tugathumbuka tugatangika na njoke njugi o unyitaniri wa aini gwika launching taici mureka muthenya wa muthenya citwikaga ici nicio grupu citu gwathigari ni kuri grupu cia merigora udi mathiaga githe tiguo niguo atumia agecagi ni mare grupu cia magoranagira ikombe nao aini launch nicio grupu citu ha niho tunyitanagira aguo Kinyua wa Iratu ona tongiteithia aini yothe amba woyo omwe tu tigana na yothe reke mabe meke maundu mao na tutikaga launching mundu witu etagwo Karangu tutikaga launching tuhinyaniririe ni tumaniririe na twikirane hinya na tunyitanirire ithu twi maciaro ma launching ona inywe kai launching etiguo so gwenda kuga Ngai amurathime Njoroge nengenaga muno niwe thie na mbere na kuruta wira ucio rutaga na tuko pamoja sana. Asante sana.